Makomishina ana aria maratongoria komisheni ya mwanya iria ikarite keheri-ini guthikiriria macira maria mahanditwo kumana na ngucanio cia mĩgũnda iria ene ni aria mari aguka na aria mari ene mĩgũnda ino mbere ya muthungu kuingira na kumigwatira na thutha wa bara ya mbere na ya keri ya thi makimitiganiria na igicoka ikiyukio ni thirikari na gwakwo macukuru ma muingi mathibitari na kumwe kambuni nene na gukihandwo macani na kahua na riu kamiti ino ya mwanya ikoretwo igithikiriria uira wao wa kiria kingituma macokerio kana marihwo mĩgũnda ino. We have agreed on some timelines. If they all cooperate and they give us that information, we believe that we should issue a determination or recommendation for this group in March next year. So we don't wait until we finish to release. As we finish, we release. We finish, we release. Komisheni ino iri na macira makiria ma 2,000 metha-ini yao guothe bururi-ini no kuma gicigo gia gatagati wa bururi mari na macira 56 maria kuringana na aria mahandite cira uyu ni nyumba na mbari cia athuri aria mari ngaku na aria mari na ng'undu cia mĩgũnda no ikigwatirwo mataheanite rutha. Riu thirikari iria ikuo neo yagirirwo ni gutuonia atiriri ithaka ici tondu ni citu na twagurite cia gutura tutiagura tuthameri twagirirwo ni gwika atia meguturiha naki na turari uhoro wa mĩgũnda ya back over 300 years ndĩra miaka 300 nio turari uhoro wayo na twina uira uyu ngiukoiga uira wa miaka 300 ti wa mari no. Riu arugamiriri a mbari ici mari na mwihoko ati komisheni ino ni kumahe kihoto makendekithia wona mahotana cira uyu ni mekurihwo mĩgũnda ino na angikorwo mekurihwo iri mbeca makendekithia kurihwo na thogora wa thoko ya riu ya mĩgũnda. Icokia mũgũnda witu uria wahandaga ĩka igana rĩmwe rĩa 34 na ni namba LO 187 kuringana na mabu ya Kenya. Itucokerie mũgũnda yaga gwika ũguo iturihe mũgũnda ũcio wi wothe ĩka igana rĩa 34 na current na present market value na present market value ĩrĩa ĩragũrwo mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo tindo tũrathiĩ kuria iho na athungu aria mokire guku makiona ũrĩa twatunyirwo mĩgũnda nĩ Ngeretha history iho na record iho na buka aria matunyirwo statement ciao iho ni ũguo mĩgũnda nĩ itu tucokerio. Mwaka-ini wa 2010 watho wa bunge wahitukirie ati komisheni ino ituithanie macira maya gugikinyiria ni mwaka wa 2026. Haria nyumba ici ciothe cianyitana hamwe mbari ici ciothe ni hekuonania hena ũritũ mũnene na thirikari nĩ gũtũthikĩrĩria tondu mũndũ mwende hagĩrĩrwo njĩra. Ndĩtuwe gũgĩthikĩrĩria up to now itwetereire na utuna mwihoko muno tutigũthie muno na tutigũikara tondu twakĩanĩria nao nĩ matunengeke gĩkĩte atĩa ni tũrĩ raithi tondu acio nĩ magĩthie mĩaka yothe maikarĩte ũguo rĩu twĩ haha rĩ twĩ third and fourth generation koguo nĩ tũkĩagĩrie tunengerwo indo citũ tũrĩ na tũikare ũguo na twĩbange. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga gwa Kariũki.